Rĩrĩ thirikari ĩrongoreirie gũtua Kenya gĩcukĩro kĩa ũgendi gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ya irathĩro na kuongerera namba ya agendi arĩa marakinya nginyagia agendi milioni 3. Francis Mburu, mũtaaramu wa ũgendi, akiuga rĩu he bata thirikari ĩtigĩrĩre bũrũri-inĩ ũrahota gũcindana na mabũrũri ma Egypt na Morocco marĩa makoretwo makĩamũkĩra namba nene cia agendi thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika. Sekta ya ũgendi nĩ sekta ya kwĩrahĩrwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ ona thĩinĩ wa mabũrũri marĩa mangĩ, tondũ nĩ sekta ĩkoretwo ĩgĩkũra na njĩra nene mũno nĩ ũndũ wa ũgendi ũrĩa ũkoretwo ũkĩongerereka thĩinĩ wa mabũrũri ngũrani. Ingĩũria thirikari ĩthondeke rĩera rĩega thĩinĩ wa sekta ĩno, ona yongerere mbeca thĩinĩ wa ministry ya sekta ĩno ya ũgendi thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, nĩguo tũhote gũkorwo tũkĩgucĩrĩria agendi gũkũ. Nĩ rũhonge rũthiĩte na mbere na gũtura mĩeke kĩhĩri ya mawĩra, thirikari ĩgĩthingatwo kũiga rĩera rĩega rĩa kũgucĩrĩria aigithia makĩria. What I think the policy makers can do better is support the hospitality industry, support in terms of having a peaceful country whereby investors can come and also the tourists can also come and feel safe. Anyiti itemi thĩinĩ wa rũhonge rũrũ makiuga nĩ rũrakũra na gĩkĩro kĩnene na he bata ona ikĩro cia gĩthomo ciambatĩrio nĩguo arutwo makorwo na ũcindani mũnene marĩ mawĩra-inĩ mao. Mangĩenda gwĩka ũrugi nĩ kĩndũ kĩega na ti kĩndũ andũ aingĩ mangĩhota, no mũndũ angĩ ena passion nĩ ekũhota kũruta na ahote gũthiĩ thĩ cia nanja na nĩ ekũfaulu mũtũrĩre-inĩ wake tondũ ona marĩhi nĩ mega. Ngiriboto-inĩ TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.